Kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa mũingĩ gĩa Itakarwa wadi-inĩ ya Kariara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga Mũrang'a nĩkuo athuri, atumia, airĩtu, anake na ciana nini mareyumĩrĩtie gũkenia maitho, na wĩra wao mũnene ũrarĩ kugĩrĩria timu ĩrĩa mũndũ anyitaga mbaru. Nĩ mbĩtĩka cia rigi ya wakiri Edward Mũrĩu ĩrĩa yambĩrĩirie mĩeri 6 mĩthiru, makĩria ya timu 200 ikĩnyita itemi mũbira-inĩ wa magũrũ na volleyball. Mathako maya ithuĩ twĩ mbeũ njĩthĩ nĩ matũteithĩtie mũno, tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũtarathi kũhũra haco citũ rĩ, tũkaga gũthaka mũbira. Koguo tũtikoragwo na time ĩyo ya gũtũngana twĩcirie ũru kana tũnyue ndawa tũrĩe kĩrĩa kĩngĩ. Na nĩ kaũndũ ndathoma haha atĩ anake aitũ kwĩragwo ũrũrũ ũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga, na anake aitũ ta atongoria nĩ tũkwatũmana na njĩra njega na tũmaheage mathako maya, na nĩgetha onao makahota gũkorwo makĩyaka. Timu ya anake ya Gatunyo Sharks nĩyo ĩrarirũkirie bendera thutha wa gũkonyora Rwĩgetha na mbaũ 1-0. No nginya hangĩũkire hakorwo na mũcindi na mũhotwo, koguo gũtirĩ na thĩna. Twahotwo mũthĩ no tũgũkĩra twĩ ta team, tũtigũkua ngoro. Rĩu no tũũrie atongoria arĩa angĩ me hau rĩ, mũke timu-inĩ, mũchipin timu ĩcoke rigi-inĩ. Mwena wa airĩtu Ndũnyũ Chege Queens nĩo marahotire Kĩhumbu-inĩ Ladies na mbaũ 1-0. Athaki arĩa twaranĩirie nao magĩtarĩria mamwe ma moritũ marĩa macemanagia namo, ta gũthũkanga kwa iharo, kwaga uniform na kĩgĩna gĩa kũnyitĩrĩra timu ciao. Iharo ciĩkuo no rĩu ũgakora they are of low quality, citirĩ na ti njega. Tũngĩthondekerwo iharo icio ithuĩ no tũigue tũrĩ akenu, na tũrie ma-coaches ma timu ici ingĩ nene moke, tondũ gũkũ mashinani kwĩna talents na kwĩna team na athaki mangĩthaka nginya gũkĩra profession arĩa marathaka team ta Harambee. Oroho no morĩtie kĩama kĩa FKF gũkaga matũũra-inĩ na gũkũria iheo cia andũ ethĩ arĩa moneka gũthaka wega. Wakiri Edward Mũrĩu akĩranĩra kũnyitĩrĩra timu iria irahotanire. Scouts matiroka gũkũ mashinani kwetha vijana, tondũ kama angĩkorwo nĩ maũndũ ta football na talent ĩkorwo gũkũ mashinani. Timu ĩrĩa yahotana over and above kĩheo nĩ go make sure nĩ ũndũ wa my network ya national mabira no nyende onao tarari tũbatie na igũrũ, na nĩ ngũmũtwara mathake na Tusker FC kana Gor Mahia. Iheo cirarĩ ikombe, certificate, uniform na mbeca baribari ciringi mirioni 1.5. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kariara Gatanga kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.